Riri ni itina ria muthia ria tabarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria ha tukoragwo tukimurika ciringi nigetha yumeri ingi. Muthenya umuthi ngwenda tukorwo tukirora tungigura indo nenda-ini. Otaratu wega ni ati bururi uyu kana thi yothe irathi na mbeko gituika digital. Uguo ni kuwa ni ati kindu kiria giothe rifataraga urikiroraga thimu-ini yaku. Hihi no wike shopping yaku thimu-ini yaku. Hacindo tanganja macio nimo tukwo tukirariria na mwako wakwa ni urathi na mbere kurukia nina niko tukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no tumire ndumiri gwe tukira 21182 oningi no waranirie na ithwe kwe tukira #Kiigunyi Kia Wonjoria na tugacokia ngatho cia mwanya nitondo twanite hamwe na ithi mugeni wako ni arikitie guka wi mwega muno nguge gwenda ugeithie murori wakwa mwire ritwa riaku na ni wega mwire na wira uria ukoragwo kiruta mwiroriri wa Kameme TV wi mwega njitagwo wa Bugo wa Diang'wi na nie ndio mwe wa mwambiriria wa Gobera na uria twekaga ni gukuira andu mirigo no akorwo gitutariria uwirora mukoragwo mugika hingo ciothe mwonjoria kiambiriria undu akoragwo nete mweke wa Kiwonjoria hi ni mweke uriku wa Kiwonjoria wonire nigetha muke kwambiriria Gobera ni ngoretwo thiini wa tabarira cia internet kwa miaka ta 15 ndambiririe bururi wa Australia ngicoka ngioka guku kuria ndiratuire ndi munena wa kambuni iretagwo OLX na tukinyitana na mundu ungi uratuire ari mutongoria wa kambuni iria itagwo Amazon thiine wa bururi wa America nigetha tuteithie muingi wa bururi wa Kenya kuhota kugura indo makihuthira mutambo wa internet na kumakuira mirigo uri guo thina uria munene muno kambuni iria cigeretie gukorwo ikiruta wira wa kwendia indo nenda-ini cikoretwo na thina kwi mundu watungana na nyori tari mbere na gwenda mutai na second 30 umutaririe wega Gobera ri ni kuga atia Gobera ni kuga tugukuire kindu thie utukuire kindu go beba gwĩcia hau na mwirori wakwa ni akorwo kinyita nikituthi kinya riu ringi ni ndio riku ici mukoragwo mugikua mirigo iria tukoragwo tugikua ikoragwo iri mithemba meingi no iria main ni wa mbere ni twikagira andu shopping ugatutuma uikarire thiine wa ngari yaku ona ni ucereirwo muno na ndugukinya mucii kahinda karia ukwendaga no tuhurire thimu kana uke thiine wa mutambo witu ututume tugwikire shopping thiine wa supermarket iria ukwenda tuthie tukugurire indo na tukurehere hari uri either wabici kana gwaku mucii wakeri ni kindu gitagwo gas ni njui athuri ingera maratuona thaa ici mahota gukoragwo nio matumagwo makagure gas kwa micii ria mundu atumwo akagure gas na ni arerorera mufira haria akaigwa ndangenda kuma nyumba riu uguthie utwira Gobera ni gas iria urenda tugathie tugakurehera gas genuine turutaga wira o na kambuni iria citikiretio ni thirikari gukorwo retail gas iria genuine mbere tukinyita hau ni ngwenda murori wakwa akorwo kinyita ha turakorwo tukindiru na andu eri kwina mundu uyu urakwirwo mirigo na kwina mundu urekwo shopping tareke twambe tuwe mundu murakorwo mukikua mirigo hihi ni mundu ringi ena matharu make kwenda gutransfer handu hihi ni mundu ringi hena indo ciake ringi ni makotoni arenda gutwara handu ni ngwenda mundu uyu ni muhuri biashara munadiri nake kana ni mundu uriku wa gukua mirigo na mumitwaraga ku tuli na andu mithemba itatu thiine wa platform ito ya Gobera wa mbere ni mundu uria urafatara gukuirwo murigo na no akwari consumer niwe uratutuma tuthie tukamwikire shopping thiine wa supermarket mundu ucio niwe urafatara guthie gukuirwo murigo number 1 number 2 no akorwo uri muhuri wa biashara tumwetaga vendors kana merchant wina duka yaku wina butchery yaku wina supermarket yaku na ni urafatara gukuirwo mirigo either utwarire consumer aku kana yuke thiine wa supermarket yaku mundu wa gatatu ri ni mundu mwene kirori kana van kana muithikiri kana motorcycle kana boda nake ni tukoragwo tukiruta wira nake ari partner witu thiine wa gukua mirigo yo turerwo tukue nigetha a join platform yitu no ginya akorwo atari na history ya gukorwo na
umaramari koguo no nginya akorwo etikiritio ena certificate ya CID nigetha tumwitikiria korwo ari ndereba thiine wa kana mukui wa mirigo thiine wa Gobera. No atura indo ira mukoro mugikwira mundu nacio na watura indo ira mukoro mugitwara nie ayeko na murigo wakwa ndenda gukuirwo ri thengia ya shopping ri hena murigo wakwa ndenda gutwara handu ri ndirabatara gwika ate nigetha mukoro mukindeithia gutwara murigo ucio gutukinyira na njira ithatu. Njira ya mbere ni guka thiine wa mutambo witu wa internet wa gobeba.com. Thiine woka hau ni ukuona kiria ukubatara ikone gas ugathie uga click gas ugakihota kuorder gas ile urenda akone ya carbon ya Afrigas akone ya carbon yegi ukahota kuorder uguo. Akone shopping hari na kamutaratara ga shopping uga click shopping kona indo irio kwenda kuorder ugakiuga na hari handu ngitutigira ka note utwire indo ici ukuiga ha ngania kana ukuhurira muruti wakwa wa wira ngania nigetha acio. Kuguo woka thiine wa mutambo wa internet no hote gutukinyira. Isitoshe no tukinyire na thimu ugatuhurira thimu thiine wa namba itu na ni gocha tukirikiriria no ni gwenda murori wakwa mbere tukinyita ha shopping ri ni tondu wa murigo uyu munene ri hihi ogudiga ringi na gwenda ukurido ta marori ta matatu kana ringi marori ta mana hihi mundu ucio mukumuchaji mbeca ta cigana atia na hihi mutwaraga indo icio kunako thaici tukoretwo turi concentrated Nairobi iki tu no thiine wa meri ingi hihi tairi tatu ni tuguthie town ingi imwe na tuguthie tu expandaga town by town hiyo ni shopping. Woka ni mwena wa mirigo minene akonera irabatara ta pick up kana karori kanene iyo ni tugukurutira Nairobi tugutwarire town oria ungienda na wenda rimwe tukuringeria na njira ya matatu no twire tondu nturutaga wira na andu a matatu twambagiriria na minimum ya shiringi 1,500 then kuma hau tugagikurihia o kilomita ba kilomita after kilomita 5 hari kilomita turihagia twambagiriria na shiringi 35 na kituthi kwe mundu wa shopping nigetha nake utari na second 30 nyi ndi jikarite gwakwa nyumba na ndenda shopping hihi gwika atia nigetha mukoro mukindehera shopping gwakwa tuhurire thimu kana tutumire SMS kana twandikire WhatsApp kana ugiuke thiine wa mutambo witu wa gobeba.com wode kuma hau wona wamberia kuoda kuma hau watwira kiria urenda before twambiririe gwika shopping ni tukuhuragira thimu gukuria nguge watwitie iria na matumbe na nguku na kina wauga tukamenya riu twe hamwe tugakiambiriria gwika shopping tugagukira shopping tukarikia tugakurehera mugutikika hinda kaigana atia ati ni ndakorwo ngionda kindu mukundehera hinda rigana atia shopping itu yothe na indo cia iria turauga tukudeliver thiine wa Nairobi twekaga na ithaa rimwe na tungikorwo hari undu tuona ta traffic ugutuma tukiri ithaa rimwe no nginya tukuhurire thimu tukwire hey ni turona ta tukuraihia mathaa maitu no gwitikira no tukuheaga ithaa rimwe maximum iko ringi ndenda shopping yakwa ringi na ringi ni ga shopping kani ndenda ri hi murandihia mbeca cigana tukureka na charges maita meri thiine wa shopping ya mbere ni delivery fees kana ile hirerio kuriha ni undu ni turakihuthira maguta gukurehera indo hari uri riu riambagia shiringi kana ya 50 kuringana na hari uri no ringaingihe undu wa kilomita iria turoka wakeri ni tondu ni twaingira thiine wa supermarket twakuera indo nitugukurehia karehi kanini twambagiriria na shiringi igana hari indo cia 2,000 nathi cia kira shiringi 2,000 ni tukurihagia 5% ya thogora wa indo icio ni undu wa mathaa macio twakihuthira fati kuriha na njira na atia na hihi nguriha ndagura kana nguriha mwandehera uria tuonete ni ati andu aingi mambiriria gutuhuthira mambaga guturiha before turehete indo tondu ni undu wa gutu trust no kitwambiriria tugukurihia wona indo ciaku ire haha hena mundu rajuria kietagwo Mary Kumena wa Kahawa West rajuria atiriri indo cingiaga gukorwo cigikinya mwikaga atia indo igikorwo itari nginyu ni ithue tukorwo na liability yo gukorwo ati ni ututumire indo na itire irakinya
ucio ni murigo witu ku make sure ni cia gukinyira ureta muguri wa indo through Gobera. Nigetha mote ukuru mukiruta wena mukota ku network na njira ino ri ni partners ari kumura wake nao nigetha gutigira ati ni mwaciyuhia na ihenya. Partners ari turaruta nao wira wa mbere ni mundu uria uri na karori kana boda kana van. Wakeri ni mundu mwene duka wina busheri yaku wina supermarket yaku cio ni mundu ungi turutaga wira nake muno. Wa gatatu ndakiri consumer uri uraki twetia indo tumutwarire. Tareke tuke mundu wina ngari yake kana kibikibi yake ri nake arateithika na kigukorwo wanyu ne mutambo-ini wanyu. Mundu uyu wina kibikibi kana pickup kana kanta yake kana ona kirori kinene arateithika na gukorwo akiona wira muingi constantly ataguthie kucaria tondu ithuĩ nitumucariirie wira. Nake mundu uria wina butchery kana duka yake kana supermarket arateithika na kwendia indo maita maingi gukira uria endagia atakubatara gwika marketing tondu ithuĩ nituramwikira marketing. Mundu uyu wina rori ekuguneka na kiwe guteithika na hihi kimuhuko ni murakora mumuromboetie. Tuguko tukimuhe wira muingi gukira uria akoragwo naguo tondu ririkana ati mundu wina rori marketing yake no hari aigire rori no ri waingira thiini wa mubango wa Gobera ni arahota gukorwo na andu aingi marona ati no ahote gukorwo agi transport indo cia mundu ucio urenda gu transport indo kuguo tukamutambiria miena yake ya kuingihia order ciake. Inyuere muraguneka na kikorwo ingi wanyu wira wanyu ni kulinkia andu aya hihi inyu profit yanyu mumekagira ku. Mundu uyu wa tondu twamuhe wira wa rori kana wa motorcycle ni tukumurihia kanyamu kanini hari charges iria arihirie tukoya 15% ya charges ciake. Nake mundu uria wa ura twahotara kumuonera order ari wa busheri nake tuya kanyamu kanini kuma hari we. Nake mundu uyu ungi consumer ni aturehire tufia tunini twakumwikira shopping. Riu koguo ciagioka hamwe ire uguo ire ihana uguo ri igagituma na ithuĩ twote kuruta wira. Hena mundu rakora akijuria na ni wega ngoro ngikotagwo kamwe kumena na Nairobi gucia andu Nairobi ni maraigwa ni gukorwo kimateithia uhoro wigie security na ngwicirenda kuria atiriri hihi bari ya kare nime makorwo kundu guothe re menda gukorwo makirima kuria matahandite hihi murekate gutigira ati mutambo wanyu ndu na ingirira na gutinagia no ukora ati mundu no akorwo client wanyu akorwo agicafa mweno konie client witu ni tumenyagirira muno na nikio andu ari othe turauga ni try recruit makorwo magi transport mirigo thiini wa Gobera no ginya akorwo atuonetie timu maramari ari na certificate ya good conduct kuma gwa CID ni mundu wina githomo gikinyite form 4 ni mundu uhetwo tumarwa ni authorities tashifu kuguo ni tukoragwo tugika andu acio interview jaramu muno nigetha tukorwo tukimenya andu aria twina otimikora. Mutambo uyu wanyu wa Gobera ri wonekaga ku na ihenya to ni kurikia turarikiriria www.gobera.com kana utuhurira thimu thiini wa namba cia 070 440 403. Hihi fata wa kuruta wira na inywe data muhuri biashara kana hihi de mundu renda indo icio ri niki tugutuma biashara yaku yarame na njira ndaihu muno tondu to Nairobi wiki tugukorwo tugithie miena meige thiini wa Kenya na miena meige thiini wa Africa. Tukirikiriria hi murona kioneki kenyu tika miake ukaneta kiriku hi mwenda kwenda ndura mutambo na njira hana atia ugukorwo thiini wa Africa yothe na mutambo wa Gobera ni turona ni uguteithia ginya andu aria mari nyamakema marutaga indo ciao kuma China kurehe thiini wa Kenya tukamahota kumateithia na njira njega muno kwehereria mathina maria mari na othaici. Mundu angienda kumuona angimuona ku ugituona wabici itu thiini wa Parklands no wega ni gutuhurira thimu na namba icio ndauga na ni ngucokera uri 0710 440 403 kana 070 440 407. Tukirikire ni gwenda kunegera kanya nigetha ukorwo kirora kamera iria nigetha ukorwo kira customers yanyu ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho. Athikiriria ungienda gwikirwo shopping narua ugenda gukorwo mirigo yaku igitwarwo na njira ya narua ina security ukakura ithwe Gobera na ni tuguteithia thiini wa maundu macio mothe ungikorwo na rori yaku kana na pickup yaku kana kifikifi na kuona tuguteithia kuona wira maita maingi.
tugacokia ngatho cia mwanya tondu ukana riciria riri. Congratulations tondu wa undu ucio. Mwirori wakwa togu wakoro kiigua ni ati riu ndurabatara gukorwo gitinda ugithinika, urabatara guikara gwaku uingire thimu-ini yaku, mutambo-ini waku, ukorwo ugika shopping thiini wa thimu-ini yaku. Na ngwiciria kiu nikio kioneki gia tabarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria guthii nambe uko tugikuhingia. No tugithi nambe na tabarira ke turuge mwena uria ungi turore uge wa umuthi. Muge ni mutare na ngwihoka ucio niguo wirura toko tukiruta muthenya umuthi na ndina manu wa kinyuki kinya rimwe ria kiwonjoria no ngigutiga nigugutiga na thimo iria tukorwo tukirora muthenya umuthi gukwira atiri muhei barari no uria wikarite mwihirito-ini uguo ni kuga atia mundu ukoragwo kihia bara ni uria ukoragwo hakuhi na mwaki koguo aikonenda kuhura biacara ri ndungituika ati wira waku no kwaria ni ngahura gutire hindi ugateithika na biacara ingira kuo wambie kuruta wira gitumi ni tondu muhei bara no uria muikari mwihirito tugacokia ngatho cia mwanya handu-ini haria othe matuma muthenya umuthi twikwa korwo kigacira producer wa program ino gwitwo James Muchai na haria othe matuma tukorwo tugikinyanira tugukwira atiri thie na wega tigwo na wega ona ningiraria thayo itigiragia andu makonana ni njitagwo Gogo wa Karanja mumbui wa mbere ya marigo urorima gukumia.